Wa Mbogo ũndũ ũmwe na Njenga wa Mbui nĩ riboti ya gũthaitĩra Njenga wa Kenya Power. Makĩria ma andũ 131 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DR Congo, gũkũ makĩria ma andũ 533 makĩrĩkana kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Bũrũri wa Uganda naguo mũndũ ũmwe andĩkithĩtio gũkua kumana na mũrimũ ũyũ. Ndeto ĩrekĩra hahũ mabũrũri marĩa makuhanĩrĩirie na DR Congo na nĩ mambĩrĩirie kũgathĩka mĩtaratara ya kwĩgitĩra ta ũrĩa Ikua wa Mboci egũtarĩria. Kuma tarĩki 5 mweri ũyũ rĩrĩa mũrimũ wa Ebola wanĩrĩirwo gũtuthũka bũrũri-inĩ wa DR Congo, rĩu makĩria ma andũ 131 nĩo mandĩkithĩtio gũkua bũrũri-inĩ ũcio. Mwaria wa thirikari bũrũri-inĩ ũcio akiuga mũrimũ ũyũ nĩ ũtambĩte na gĩkĩro kĩnene. Ihinda-inĩ o rĩu mũndũ ũmwe nĩ akuĩte, erĩ kwandĩkithio nĩ manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. Ũũ arĩ kũringana na rũhonge rwa gũthũrima na kũrigĩrĩria mĩrimũ rwa Amerika CDC. Naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rũkiuga rĩu mũrimũ ũyũ nĩ wanĩrĩirwo ta mũrimũ ũgwati thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na matũũra marĩa mahutĩtio nĩ itũũra rĩa Nyakunde, Butembo, Kivu na mũciĩ wa Goma bũrũri-inĩ wa Congo, ũndũ ũrĩa wonanĩtie gũtamba kwa naihenya kwa mũrimũ ũyũ. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya yugĩte mĩtaratara nĩ yarĩirwo mĩhaka-inĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ mathimwo nĩguo kũgitĩra mũrimũ ũyũ kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Tũgĩcokereria, bengi ya Equity kwandĩkithia baita o rĩngĩ mĩeri-inĩ ya mbere 3 ya mwaka ũyũ. Tuma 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 direct from bank na pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob.